Akiaria na andiki a mohoro hindi ya kigomano gia kibũrũri kia o mwaka kia andu ethi a kanitha wa APCA thukuru-ini wa anake wa Kirugoya, muthikabu munene wa kanitha uyu Frederick wa Ng'ombe augite andu ethi ni makoretwo makihuthira ng'enda cia ukinyaniria hari maundu ma urathoni na guthukaniria maritwa indi riria ingihuthirwo wega kwina mieke miingi kuri andu ethi. Tutikae kuhuthira social media guthukaniria maritwa, no ituike social media ni ya kumenyana na ni ya gwikuria nigetha mundu angiona kaundu kega kuri ari ti undu tukite Kenya yothe ciana citu cia youth no ahote kumenyithia uri ungi. Munini wa ngabana wa Kirinyaga Peter Ndambiri uria wanekora hatikaini ya ng'enda ici cia kiriu augite ati aria mehuthira ya kuhuthira ng'enda ici uru cuma yao i mwaki-ini tondu kwina watho wa kurorana na aria mahuthagira uru mitambo ya kiriu hari guthukaniria maritwa. Kwina watho na ni wataririo wega ati ungiruma mundu agutware na ni watho riu wa muruma na social media ugeciria ni kaundu kanini, no you can rot in jail tondu wa kaundu ga guthi kwaria maheni kana kuruma mutongoria wa kanitha kana mutongoria wa bururi kana any other leader. Na riri bururi watigia mathaa wambiririe mubango wa Utaarani, atongoria aya ni marenda uingi wa andu ukoragwo ukihuthika hari ugai wa kigina gia thirikari, guku makiuga ona thengia ya gitaru gia gatagati gukorwo na namba nene ya andu, kigina kiria gikinyagira kaunti iria ciumbite gitaru giki gitingiteithiriria kuhingia mibango mingi ya uthii wa nambere. No ni twahoya social media ndigatuike ni ya guthukaniria maritwa kana guthukia bururi kana gucambithia bururi witu kana gucambithia kanitha. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.